Ngatho kuri mwiroreri wa Kikuyu Trading News gonyete ogeni nabanya wa muthire okade guku mwena wa Uthírú nitwakwira tukiona ndeto hare mutambo-ini wa Facebook kuria kwatuka kwina kanitha umwe ashirika maronanira kimwiri guku kanithainī na ndeto yatuka nginya ya kwanirĩrwo muno nende nicio kinyanĩria oro hamwe nginya na gukumithio na njira nene makiria na wakenya na guku ugakimenya ndikire guku nigetha ngoro nginya gigetha ndeto iyo kuona gigitagwo Udaku Master kana T Master gikire guku nigukorwo ngianĩria na mwanaki uria urakorirwo akianĩrĩra ndeto iyo na tukorwo nginya tukimenya ndeto ĩno makiria kuringana na uria ukoretwo ugithie na mbere kanitha ikiri mwena uyu na thaa ici ndakirora hena tape ya borithi ya kuga ati ndugako cross uguo ni kuonania nginya ni iragitwikire criminal scene uguo njitikiria tutukorwo tukianĩria na mwanaki uria urakorirwo ukianĩrĩra ndeto ĩno na ndugathuire mutambo na kama kawaida gitagwo muhia wa maingi oro waku ni mwega muno no nyende ukorwo kirora kamera ugeithie mwiroreri umwire we wiu na hihi mwitainwo atia na kanitha uyu mwiroreri o haria ugikorwo ri nie njitagwo Newton Njoroge na kanitha uyu ntuikaranetie naguo matuko maingi tondu guku nikuo mucie na ona shosho na sister ya mam uria munini ni makoretwo magithie kanitha uyu na ni makoretwo members for a long time na ona nie ni ngoretwo ongimenya nginya andu acio a kanitha kanitha no ni yao kana who is the founder undu ucio ni murito kiuria kiu ni kirito ngihota gucokia tondu ona nie ndire ndakorwo member na maundu mao matikoragwo me open uguo ati mundu no amenye mundu wa nanja tariu ona tiga ni hindi yo kurari na ndeto yo ri ndire ndamenya nginya pastor ndire ndamenya no utongoragia na wambiriirie ri kanitha uyu kwambiririo na hodi uyu no kahinda twaikaraga rutari ona nie ndatwaragwo kanitha ucio ndirio kamwana kanini kanitha ucio wari ruta mwaka wa 2001 2002 wari ori ruta hindi yo niguo shosho ambirie guthie kuo ashirika marakoragwo mari area no kana marakoragwo makiuma kundu na kundu ringi kunako ni andu a area no acha aingĩ ni andu aguka no ni hakiri andu aria maikaraga Uthírũ ni kuri andu maikaraga Uthírũ no aingĩ ni akuma na kuu kuraya magoka ugwiciria hihi gitumi niki kiratumite ati andu aria me haha kuhi matirakorwo magithoma guku urathomwo ni andu akuraihu aingĩ nie ingĩũrio ingiuga no haria marari na mutaratara murito wa join their procedure for joining the church was difficult ndũngĩrokire wikiumia uge ni ugutonya kanitha na mutunganire nao acha ni undu urambaga gwikwo induction welcome kuri kanitha nigetha riu ukorwo ati ni ukuma join service ine na induction ile raenderaga kinaki tariu ri uhoro ucio ndirokire kumenya ona nie particulars of the induction ndiramenyire tuthiete gwe cibo na kanjira hari complaint yokite kwe muthuri wa wokite gwekwo induction iyo na agekwo induction re maundu maria onire nimo matumire acoke gwe cibo ku report na ni aramwirite maundu maingi muno kayonire maundu muthemba uriku hihi no witigire gutwira kana acha ndingĩtigĩra ona no gwĩtigĩra mwĩroreri ndagakorwo ena ciana hakuhe no rĩu rĩ muthuri ũcio rĩ kũringana na statement yake augire nĩ okire gũkũ na mokĩte na mutumia wake niwe wathomaga gũkũ mbere na hĩndĩ ĩyo oka rĩu amwĩra nĩ ekwenda gũtonya kanitha ũyũ nĩ ekwenda kũmenya kanitha ũyũ rĩ okire na magĩtonyio handũ magikorwo ni megukorwo mari andu ana muthuri ucio muthuri ungi agitiga mutumia wake nja tondu riu mari na atumia eri na akiuga erirwo atonye handu riu muiretu umwe athie na mbere na kumutariria agikora enui ari njaga muiretu uri akora uria akora kuu na ari mattress ine o uria tureragwo ari mattress iguru akomete uguo enjaga na riu kumana na hau ri ni athire akiura onake ni kumaka makire nikio athiete nginya gwicibo ku report uguo marari nginya na mattress ku thiini
uria hekite ri ni harari na nyumba ingi nyumba 2 bedroom kuni kwa maundu marahanikagira kaingi na nigetha ndeto ino utuike no atuika ati ni ukumianirira ri niki gia kuguciririo korwo kimianirira tuikaranganetie nao thiko nyingi na ona ndirakinyete handu ngamahe itio ni undu shosho witu athomaga kuo na sister ya my mom uria munini onake athomaga kuo na andu acio ona ungimona ri kuringana na uria marahuanaga tariu airetu marekiraga marinda marakinya okuthi ona anake ni marari athaka muno andu atheru uguo no mahe gitio na nie ndrokite ngakinya handu ngamahe gitio no riu he handu maracemanagia na magakorwo magicemania ni mekuhinga mirango kanithainī aca ona guku ni kurahingagwo no guku tikaingi nyumba iyo iracemanagio iyo niyo irahingagwo murango mundu atonya akahingwo hindi iyo mundu atonya akahingwo hindi iyo na nyumba iyo ri maundu maria ndiraiguaga kuu ri thauti iria ndiraiguaga kuu ciragenagia ona nie ndiraiguaga ta hari undu urekika kuu tari waganu no kuigua nuona ti kuona no kuigua ngeigua uguo ri ngeciria ngecokera ngeuria kuu ni kuo shushu witu athomaga na no kuo sister ya my mama athomaga andu aya nao ukimona guku nja nginya uria makoragwo mehumbite no wire ni uthingu koguo ngeira no anganie ndiraigua uru kana agikorwo andu acio ri ni ihoya rinyitite rigakorwo ni rigutuma mundu eke atia arute thauti ta icio no nyende utaririe mwiroreri ni thauti ta iriku waiguaga ku ti thauti cingitarika na ti thauti igikwira haha kiate ti kuhoya mahoyaga in tongues na mundu na aiko akiuga riba shakata ya rabo no aca tari wona kwi hindi ndoretie shosho niki mitheko ya ingiho uguo tondu he hindi matonyaga kuo ukaigua riu andu ni mambia gutheka ikeno niki ingihire mundu we gutheka atheke ndagika 30 ndagika 40 cirorete ithaa ukarigwo ucio niki kiramuthekia kuu ndoririe na ngirwo o mundu ri he uri arutaga stress ciake nona na ngagitekia akira tokorwo ucio ena stress nyingi na akonio githeko ni gikumuhoria agakiuga theke na ni andu ta ejiri koguo marakoragwo makingira nyumba iyo ri irenga gugirwo kaingi ni atumia na airetu no airetu nio marari aige airetu ya secondary na aria me college uguo nio marari aige atumia aiganona na riu muthuri ni umwe ndironaga kuo muthuri nowe mutungatiri wa kanitha kana arari na uhusiano uriku na kanitha yes ukirwo ni ucio rapostitwo nginya Facebook-ini nenda-ini na no nyende kuria atiriri mitugo ino kwetwe kihanika kwa kahinda kaigana otia hihi ni ihinda inene ona ni uri ngiuga ni thengio ni Ngai ni gutuma uhoro uyu ututhuke tondu tigani uguo ri ciana nyingi ni ingirathukirio haha tondu kuu ni guthukia ciana na ni ukorirwo gitwira ati ni wakorirwo gita borithi kana ukimenyithania uhoro uyu no twende gukuria atiriri ni kaundu kariko kau wonire ukigua ndungikira ringi uria ndekire ri kwaria ma ndeto iyo kamuira yandikwo Facebook-ini ona nie ndire ndamenya uranyita no uguo ndiramwira njikaraga na zakata kiasi nasikia battery nasikia unasema battery sawa die mbere ndiramwira atiriri kuringana na uguo tuikaranetie nao ri uguo ndiramahete gitio ri na gukorwo ati nginya kwina family members aitu me kuu ri
ndirarĩ ũmwe wa kumeciria ũru kana kuga atĩ andũ aya no meke mĩtugo mĩũru nĩ ũndũ ona gũkũ nja ũkĩmerorera no wone andũ aya marĩ athingu mũno nĩ ũrĩa ta rĩu airĩtu mehumbĩte othe gũtirĩ ũngĩronire iru rĩake iru aca marinda marakinyaga o kũu na mũndũ ũcio ona njuĩrĩ ndangĩtuma ici cia braids ndangĩkĩra icio no go straighten mara-straightenaga njuĩrĩ yao ũkona mũndũ ũcio nĩ mũthaka na ona ũrĩa hana rĩ ndahana gwĩka mĩtugo ta ĩyo rĩu he mĩtugo ĩngĩ ũngĩciria wone kanitha-inĩ ndĩhuana gũkorwo hĩndĩ no eta borithi rĩ na moka rĩ nĩ indo ta irĩkũ hihi ciarutirwo kũu thĩinĩ? Nĩ kwarutirwo mattress cigana? Mattress 2 kanitha-inĩ kana nyũmba-inĩ? Nyũmba-inĩ na mabuku macoretwo magacorwo diagrams cia kĩ? Rĩu no hanini ndonire no harĩa ndonire nĩ ta diagrams cia kuonia mũndũ ũrĩa angĩka atĩa maũndũ maingĩ marekaga. Nĩ hararĩ na mbica cia andũ me njaga no rĩu ti mũndũ mũgima nĩ gũcorerwo ta rĩu ciĩtagwo atĩa organs ũgakora organs hena imwe njore na rĩu mwena ũyũ ũngĩ hena mũndũ mũcore nĩ ta rĩu kuonio ũrĩa ũngĩka ũndũ. Ũrĩa kĩũria kairĩtu komakire na nĩkĩ kĩngĩ kĩrakorirwo kanitha-inĩ nĩkĩ marakorirwo makĩona ũkĩrora haha thutha nĩ marauga ndũbatiĩ gũkĩra hau nĩ crime scene nĩ ta andũ iguo marakorirwo makĩona kanitha-inĩ? Kanitha-inĩ rĩ ndigwĩciria hararĩ na ũndũ ona kũu nyũmba ĩyo gũtiakorirwo mũndũ kana ũndũ wekĩkaga na mũno niĩ ingĩũrio rĩ ingiuga nĩ ũndũ nĩ mapostĩtwo Facebook ũhoro ũcio nĩ warĩkĩte kũmenyeka kana kũgwetwo Facebook na ona harĩ amwe ao mamenyete. Na thutha wa kwaria ũhoro ũyũ rĩ cũcũ wanyu na anti yaku makorirwo magĩkwĩra atĩa kana hihi ndonire kũracambithia bamĩrĩ yaku? Ũrĩa ndekire rĩ nĩ ndĩmendete mũno na nĩ ndĩmatĩĩte mũno no rĩu kũringana na maũndũ marĩa ndathomire ona niĩ Facebook ĩyo rĩ ndamakire rĩu ndatukania na thauti iria ndũrĩte ngĩiguaga nyũmba ĩyo ndĩramwĩra ngĩona biũ maũndũ maya merĩtwo nĩ ma atirĩ igenyo na ndarĩkia kũmenya ũguo rĩ ndonire ikinya rĩrĩa ingĩoya rĩ nĩrĩo ndoire rĩu rĩa gũthiĩ gwĩ thirikari na rĩngĩ njuge thirikari nĩ ĩrarutire wĩra tondũ tũtinamaikia tũtinamathaitha no twamatwarĩra information nĩ ĩraactire na maratũteithia mũno na rĩrĩ ndingiuga nĩ ndĩracambagia mbarĩ itũ kana bamĩrĩ itũ na ndingĩenda ũndũ ta ũcio no kanitha ĩno rĩ nĩ ĩtũmĩte ona bamĩrĩ itũ ĩthiĩ ĩhĩtanĩtie ũguo maũndũ marĩa maretĩkagia gũkũ cũcũ rĩ nĩ matũmĩte athiĩ ahĩtanĩtie na bamĩrĩ ĩno ĩngĩ yothe ta rĩu ona gũkũ gũtirĩ mũndũ ũceraga wa bamĩrĩ na mũno nĩ ũndũ wa kanitha na ona hĩndĩ ĩyo ndĩratĩkaga action ĩyo rĩ ndinoya against mũndũ wa bamĩrĩ itũ tondũ ta rĩu cũcũ nĩ arakĩrĩ kuo na tata witũ nĩ arakĩrĩ kuo ndinoya kũmacambia kana kũmanyitithia tondũ ona hĩndĩ ĩyo nĩ marakĩnyitirwo marĩ hamwe na acio angĩ no niĩ ndiratĩkaga action ĩyo against them ĩrarĩ against kanitha ũyũ mathomaga. Andũ acio mararĩkirie kũnyitwo rĩ hihi kwĩna warekereria kana magakinyũkĩrio ikinya o rĩothe rĩa kĩwatho? Ngĩigua rĩ tondũ ndirĩ na information yothe rĩ kũrĩ mareketio no kũrĩ megũtwarwo igoti-inĩ ndĩraiguaga hena andũ 6 if I'm not wrong. Na ndeto no kuma mĩanĩrĩra rĩ na nĩ wakĩona maũndũ macio ti maũndũ mahũthũ hihi ndũrakorwo ũgĩtigĩra kũringana na ũguo tũratuĩkire nĩ watuĩka whistleblower nĩ ũranĩrĩire ndeto ĩno?
kaba gwĩtigĩra gũkirĩrĩria ũndũ ta ũcio kaba wĩikarĩte na guoya kana wĩikarĩte ũtekũgĩa na thayũ nĩ ũndũ kwaga gũtuthũra ũndũ ta ũcio rĩ nĩ kũngĩratũmire waganu mũingĩ wenderee haha na tokorwo nĩkĩo ona ithuĩ tũkĩgĩaga mathĩna maingĩ ũguo tondũ nĩtũgĩte gũthĩnĩka ta rĩu my mom akuire 2015 my uncle nĩ brother yake akuire 2016 matiatiganire ona na mwaka na kũringana na ũrĩa nginya cũcũ atokire mathiko rĩ na nĩ aingataga gũkũ andũ mokĩte gũcakaya rĩ nĩ kwĩragwo no gũkorwo nĩ kanitha ũyũ wĩkĩte atĩa ũmarĩte nĩ kwĩragwo no gũkorwo nĩ kanitha ũyũ ũmarĩte tondũ cũcũ ndathire nginya mathiko ma mam na my uncle ũcio na hĩndĩ ĩyo rĩ augaga nĩ wĩtĩkio wake ũtetĩkĩrĩte no andũ aingĩ ona arĩa na nja rĩ maugaga no gũkorwo nĩ maũndũ ma kanitha matũmĩte ona andũ acio makorwo makahurũka ihinda rĩao rĩtarĩ rĩkinyu no niĩ ndingĩetĩkirie ũguo kabere-inĩ niĩ ndatĩĩte andũ aya na ngatĩĩa nginya kanitha ũcio nĩ ũndũ nĩkuo cũcũ athomaga nĩ tũkoraga tũkĩona kanitha nyingĩ kũngĩ kũrerwo mũtigathiĩ thibitarĩ angĩ nĩ marakĩhinga na gũkũca kahora na nĩ wakiuga gũkũ nĩ maragiragia ona andũ kũnyitanĩra na bamĩrĩ ciao hena actions ingĩ andũ marakoragwo magĩka gũkũ kana makagirĩrĩria cirika ao gwĩka ta rĩu cũcũ ona angĩrwara ndathiaga thibitarĩ na nĩ ndĩmũcayagĩra mũno tondũ no nĩ hagĩrĩirwo mũndũ angĩigua ũru ũgathiĩ thibitarĩ to kũmeria ndawa ũcio ndingiuga nĩguo mekaga tondũ niĩ tũgĩikaranĩtie na cũcũ nowe njiguĩte akiuga ũhoro ũcio no rĩu rĩ ũndũ ta ũcio ti mwega na maũndũ maingĩ tondũ ta rĩu ona niĩ rĩ nĩ mageretie maingĩ kũhunjĩria na tũkaria na ingĩ kũu kanitha-inĩ he maũndũ ũgwetagĩrwo ũguo ũkaigua aca ũhoro ũcio tiguo wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ngai na onokorwo nĩ tũkĩremagwo gũtaũkĩrwo rĩ rĩmwe ũkona mamwe nĩ maritũ nĩ maũndũ ta marĩkũ hihi tũthererie nĩgetha twĩkio na mũndũ ũrerorera rĩ akorwo akĩnyita ndeto ĩyo wega ta rĩu mũndũ angĩkwĩra atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ megũcemania kĩmwĩrĩ mũtumia na mũthuri rĩ andũ acio nĩ ihĩtia mareka atĩ tondũ rĩtwa rĩa Ngai riugĩte no actually maraugaga Bible kiugo kiugĩte the forbidden fruit that was in Eden nĩ rĩu ũndũ gĩko kĩu gĩa gwĩkwo bas so husband and wife matibatie rĩu maugaga ũguo nĩ is a sin before God marauga ũguo nĩ mahĩtia na mĩtugo ĩno noyo maraenderethaga matirahikanagia gũtirarĩ kũhikania kuo ona ũngĩthiĩ na mũtumia waku rĩ mũgatuĩka rĩu nĩ mũgũtigana mũgatuĩka brother na sister aija yes no angĩkorwo ũgĩtuĩra andũ arĩ memba wa kanitha no twende kũmenya atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ ũrakĩoneka wĩnaguo mũingĩ wakorirwo akĩũmenya na njĩra ĩrĩkũ ona niĩ ndĩmwĩre rĩ ndĩ mũmaku tondũ tũtũrĩte na andũ aya haha makĩria wa mĩaka 10 rĩu no maũndũ maingĩ ndiroĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na expose ĩyo ĩrapostirwo nĩ Mathahinga na no ndĩmwĩre nĩ thengio Mathahinga harĩa ũrĩ ndikũĩ tũtioaine no nĩ thengio mũno nĩ ndeto ĩyo nĩ tũteithĩtie mũno hĩndĩ ĩrĩa arateithirie kũmĩ expose andũ nĩ makoretwo makiumĩria nginya neighbors na makanjĩra maũndũ makĩnjũragia kaĩ ũtaroĩ ndũroĩ mũndũ ũyũ tondũ ta rĩu he mũthuri waikaraga nyũmba ĩno nĩ arĩkirie gũthama no hĩndĩ ĩno rĩu kũrarĩ na gĩcanjama andũ makĩnyitwo kanitha-rĩ nĩ arokire na aranjĩra atĩ anga rĩmwe umĩte gĩcagi agĩtonya haha kwĩ thaa 9 cia ũtukũ akĩigua thauti itaramũkenia ũguo
agithie gucothia kuu kanitha aranjiraga kirionire ndacokire gucothia ringi onete shosho na mwanake kairetu na muthuri mukuru mwanake ni uranyita andu acio me njaga na ni maundu mareka maundu maingi atangitariria ati niguo no ni agweterwo guo ona uri urathikiriria angigweterwo guo ri gwiciria no akorwo akierewa undu tocio ni muritu ona ndungienda kwirorera muno onete mutumia mukuru macinyitanite na mwanake hau muthuri mukuru asha ndeto yo ni rareditu na niguo ndiramwira maundu maria njiritwo ni maingi tondu tariu ona he my neighbor guku my neighbor ri indi yo thutha wa ndeto yo noguo arokire onake kunjira ati ni kwari na muiretu etagwo Nyambura wathomaga guku na agakorwo aikaraga broti yao ni amutaragiria maundu maingi uria guthiaga mbere guku kanithainĩ no riu ri ndagiahotire kunjira ndagiahotire ona gututhukia uhoro uyu utari na evidence tondu ndina ma ono ngira mundu umumereirie uguo wanjie kumuhe ndeto ta icio no neta we mugoroki kana ringi we mujeci wa shaitani utumetwo guthukiria kanitha ritwa niguo yes gona ta kuna rumors tukisonga hapo mbele light inaweza kama hiyo taaribu short yote okay rumors it that kama wewe ni member wa church before uingie ulikuwa unaingia there is a room ambapo unatoa nguo zote then unaingia ukiwa noi. Unanielewa? So is it true, has it really been confirmed or is it a rumor? And then niulize tena, umetuambia mwenye alikamatwa hapa ni mwanaume mmoja, si ndio? Hapana. Mwanaume mwenye alikuwa mostly kulikuwa na men all mixed. Kulikuwa na men wengi. Oh. Yeah. So the church has been here for over 10 years. Yes. Now all this has been happening. Sawa. Okay, kuna swali ameuliza ya kwanza. Kama kuna room ilikuwa mtu akifika anatoa nguo. I'd like to clarify. Hawa watu these were not things done by anybody. Hata hizo activities hazikuwa za mtu yeyote. According to what I understand, kanisa ungekuja na uingie na usome bila kujua hii mambo. Yeah, because kanisa ndio hii hapa. Kanisa hata mimi kuna siku nishaingia nikitengeneza stima. Stima ilikuwa na shida. Lakini kanisa ni kanisa tu, hall ni vile hakuna viti mingi, carpet ndio kubwa, watu wanakaanga chini. Kuna hiyo room nawaambia, hiyo nyumba ya 2 bedroom. It is so sad that ilikuwa ya my former uncle, my late uncle. Mwenye alipass alikuwa anapingana na hiyo kanisa sana. Na vile alikuja kupass ilichukuliwa hiyo ina distraction ni sauti. Matendeletu. Hii mic ni very sensitive. Sawa. Vile alipass ilipatianwa kwa hao watu wa kanisa. Na hiyo ndio imekuwa ikifanyiwa vitu mingi. Kama mimi naweza sema, kama mtu nimeishi hapa, naweza bet hiyo room ndio imefanyika most of the heinous activities zenye zimefanywa. Wow, tukimalizia ni undu wa utheri, na utheri ni uratuhura cenga. Naweza taka, unajua sasa kuna mambo inaendelea Shakahola, maundu ni maingi makoretwo magithie na mbere. No nyenda waririe mundu ringi hihi utara kana mundu thoma kanitha blindly. No nyenda waririe mundu ta ucio, ucoke hena marito maku, ringi namba ya thimu mundu ngenda gukinyira tuko tukirikiriria. Okay, undu ingi mwira ni makithio muno ni ndeto eno. Ni makite ngamaka muno. Na onanie ndigeretekirie ati undu toyo no ukorwo gikika haria ndi itekumenya. Na ndigeretekirie ati shosho witu ucio nyendete, ucio ndite kuma tene ni agira korirwo agika maundu ta macio kanitha ucio.
no kiria ingira mundu kaingĩ andũ nĩ monagio ta mũhunjia kana mũtongoria ũrĩa mũtongoragia kanitha-inĩ ariwe broker waku na Ngai. No njĩre andũ ti kũhũrĩrĩra kanitha, no ndũkanetĩkie mũhunjia ũcio kana ũrĩa ũramũtongoria mũno. Amba wĩtĩkie Ngai, ũgathikĩrĩria ũyũ kĩrĩa arauga, no ũĩ Ngai nĩwe wĩtĩkĩtie. Heana namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda nginya gũkũria ndeto ĩyo makĩria. Okay, kwa marĩtwa njĩtagwo Newton, harĩa Facebook no nyone Newton Reborn, kana Twitter na Instagram DJ Neon 254, na namba ya thimũ rĩ, ona ũngĩ search DJ Neon 254 nĩ ũkuona hau. No kana ona no ndĩmahe haha. Ya namba nĩ 0713 293 558. Ya ũngĩhũrĩra no ngũtarĩrie ũndũ ũngĩenda kũmenya, na ona mũndũ ũngĩkorwo ena kĩũria aiguĩte ũndũ handũ no anjũrie. I don't mind, by the way. Ndaigũkĩta DJ. Yes. No ũmere bado ũthakaga nyĩmbo kũ na kana no makũhe wĩra. Yes. Nĩ thakaga nyĩmbo. Ta rĩu no ngĩingĩra YouTube DJ Neon 254. Ta rĩu hena ka mix gakwa ga kĩgoco kega mũno. Mũndũ no athiĩ hau, subscribe, listen to the music. Ihinda rĩrĩ nĩ ngoretwo itegũthaka kĩrabu-inĩ for some time, but for parties, events, weddings, yeah, I do play good music and I deliver. Wow. Yes. Thank you so much. Yes. Ndigĩkwĩre o rĩngĩ nĩ ngatho mwĩroreri na nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera video citũ mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩũkĩte gũkũ ũkĩrora rũgano rũu rũragĩkoretwo rũgĩtire rwa kanitha, na twagĩkora nĩ ma tondũ ũkĩrora thutha witũ ma crime scene. Tũgĩkũria angĩkorwo wĩ hau wĩna rũgano rũngĩ ũngĩenda gũshare na ithuĩ kana na andũ, no tũhũrĩre thimũ na namba ĩyo ĩ hau screen-inĩ na nĩ tũgũkorwo tũkĩoya rũgano rwaku. O rĩngĩ nĩ ngatho mũno, njĩtagwo Luciana Creative na ũmũthĩ tuma na mũhĩa wa maingĩ.